Muthenya wa umuthi munini wa President William Ruto atwarite kabini ciake mwena wa ithwiro ria bururi icera-ini riria arari atirihire kiharo-ini kia Bukungu. No muthenya wa ira atongoria aria maramunyita ugeni magithie kuhaririria kiharo giki matongoretio ni mubunge wa Mumias ya ithwiro Benjamin Waciari maratungio riboti ya ati matigwitikirio kuhuthira kiharo kiu kuona kuri na anake marakihuthira na mathako ma mubira wa maguru. Undu uyu uracungiriirie ngucanio gatagati kao na maabitha a borithi. This is not the democracy we were fighting for. This is the democracy we were fighting for. Kuringana na arũgamĩrĩri a kĩharo gĩkĩ, ngwatanĩro ĩno ndĩnakorwo yarĩha mbeca iria ĩbatiĩ kũrĩha kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kakamega nĩguo ĩtĩkĩrio kũhũthĩra kĩharo gĩkĩ, ũndũ ũrĩa watũmire kĩheanwo kũrĩ aramati a mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ. No atongoria Kenya Kwanza marahinyĩrĩria nĩ marĩhĩte mbere, no maracoka kwĩrwo harĩ mbeca ingĩ marabatiĩ kuongerera. Sisi hapana watu wa fujo. Sitaki kijana yoyote ashike mawe apige polisi. Nataka tuwe watu wa amani. Atongoria ya maugite mucemanio wa undu gutirio na riu kiria megwika ni kuwikira nja wa kiharo kiu niguo mahe munini wa President William Ruto kanya ga kwaraniria na ikari na kumenderia cioneki ciake. Hata nikisimama Kaega nafanya mkutano wa barabara. Si hata nikisimama Sigalagala nafanya mkutano wa barabara. Fanya mkutano wa barabara hapa nje ya Buhungu hapa. Ngucanio ici cia kiharo iracungiriirie biacara tauni-ini ya Kakamega irugame kwa ihinda andu eri ario maraikirio ngono. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.